bwana o sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu natembea na wewe. Thank you very much. Na leo tuheria kwa esta mudhi ndenda tuigire mucio wa muthuri ugwito Ayubu tuonekana ni kuri atumia mekuoneka kuo na noega andu mamenye tukiaria uhoro wa Ayubu kuri ri Ayubu aingi marionaga ri haho uguo gatagatiini wa Bibilia ari rumiriirwo ni Thaburi mageciria noguo ri aikarire gikandikwo no utuiria wa madiko ni kuga ati ibuku ria Ayubu ni ria ibuku riria ria mbere riria riandikirwo ria Bible ri mbere ya mothe nginya maria ma twitaga mabuku ma watho koguo kiaria ndeto icio uraria uhoro wa maundu ma mahinda macio riu ri twaingira kwa mundu gwitwo Ayubu ni ngwenda tumurore na tuone ni hari mutumia wake wa mbere marĩtwa ma rĩa tũkũgweta kana hihi ndeto iria ndĩraria haha no wage gũthiĩ gũkora ciandĩkĩtwo ũguo Bible-inĩ na rĩngĩ nĩ ituĩrĩtio nĩ andũ aingĩ mũno andũ nĩ mokaga na nĩ wega kweretha ũguo atĩ Bible nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ndoigire makoragwo mandĩkĩtwo ndanaria ũhoro wa literature ya Kĩyahudi ĩrĩa yacaragio nĩ andĩki marũa na arĩa angĩ othe na nginya Arabu manenda gũcaria maũndũ marĩa monekaga hĩndĩ ĩyo tondũ Mũyahudi na Mũarabu nĩ moikaraga magĩtwarana koguo athomi ao nĩ mageragia gũtuĩria maũndũ marĩa mekĩkĩte mbere na makandĩka maũndũ macio no rĩrĩa mũndũ atuĩria mũndũ nĩ aroraga nĩ ũndũ woetwo nĩ arĩa aingĩ tondũ no kore a narrative ĩno tiganu na iria ingĩ no nĩ ĩrĩkũ ĩno iroyo ne andu ari aingi ugacoka wa study ni wagirwo no githoma mabuku na kira kingo guthoma ukarora nere kwiraringana na maundu mangi taru geographically kwa nagatia ni tuwe wega seasons iti shejagia torelia wakora hindi ya winter kuria mabururi ma east kana western countries ukora winter iregagira handu hamwe na ni miaka yothe mede na mede koguo he maundu mangikika na madiko na wona andu mare behave ukamenya hindi no nironeka niriagirire koguo ibuku rire ya Ayubu ni ria mbere na no ya kumenya mutumia wake agecario ritwa riake ni Sitindos Sitindos ni SI TIDOS na ni marti na yari getwo cities CASITIS SITIS na kiu ni ki Yunani mari andika uguo ki na ki Yunani no ritwa riri rironeka root cause kana hihi ringituirio uria rietanagwo tene rionanagia ni thakuhaniriria na sorry kuguo uguo rirakuhaniriria na Saitani kwaigua koguo no wone rĩrĩa maũndũ rĩratwarana na no wega kũmenya ti atĩ nĩ ũcio wetwo ũguo hana ũguo tondũ ona ũmũthĩ ti mũndũ wothe wĩtagwo wa njohi ũtũraga njohi-inĩ koguo no rĩtwa na no rĩkore rĩa mũndũ no rĩngĩtiguo ahana na no wega kuga thĩinĩ wa Kĩhibirania nĩ marĩtaga rĩtwa rĩa mũtumia wa Ayubu nĩ rĩetagwo Sota SOTAH Sota na hĩndĩ ĩyo rĩarũmagamagĩrĩra mũtumia ũtarĩ mwĩhokeku an unfaithful wife mũndũ ũtarĩ mwĩhokeku ũguo nĩguo origin ya rĩtwa rĩu ndirenda ũnyite atĩ nĩguo mũtumia wa Ayubu ahanaga tondũ no nyende nguonie ũmũthĩ maũndũ maingĩ mũno metanĩtio nake na no wega ũririkane mũtumia ũyũ arĩ wa Kĩarabu menya ũguo arĩ an Arab woman na e Mũarabu no wega kũmenya harĩa maraingĩrana na Ayubu
todo the eastern uigwaga ayu bibira uigwaga in the land of Uz in the east kana kuria mwena wa itho irathiro east ati ni kware mundu munene uguo wakire na maundu ma ugwetu ayuvu no he kaundu gekikire ni muririkanaga bare ria ayuvu abirewa ni moido cia kikiura ikijo the bare ya kiro wageririe kuro tondu ari muhoi ngai na saire bere ya ngai akianjia guthitanga ayuvu na ido cio the ni ciathirire na ciana ciake ciana ciake ni ciaheire ne sia momokeirwo ne nyumba ne muwe mari nyumba ya murwa kana murio wa yuvu ria mukuru no ne gweda uririkana ni undu wa maundu macio mothe bonekire matuguthie tukihutagia hanini ne ati mutumia uyu wa ayuvu ni undu wa bitterness na ni undu kinyagia wa gukorwo ena undu wa muthiniria muno wa kuona ciana ciake ũrĩa ciathira na indo ciake gĩcigo gĩa kerĩ kĩa ayuvu mũhari wa kenda nĩ ohe ciugo ikoragwo iditũ mũno cia mũtumia ũyũ akĩra ayuvu kotangĩkĩruma ngai ũyũ wa nĩgetha ũkue andũ aigwo icio kũruma ngai manyitĩ gũkacikana nĩ ta kwĩra ngai we ndũrĩ mwega ta marĩtwa moru no kĩrĩa gĩacaragio kana kĩrĩa kĩarĩ ngoro-inĩ ya mũtumia ũyũ nĩ arorete akona mũndũ ũgwĩtwo ayuvu matangĩhĩtania na ngai ndangĩrekia ndeto ĩno anyitĩte na nĩ ta thĩna ũyũ gũtũũra na ithuĩ mĩaka na mĩaka kwoguo arĩ na ruo na bitterness angĩtũma mahĩtanie no rĩrĩ kiugo gĩkĩ gĩa ũrume ngai nĩ ta kotangĩehenanĩrwo na ngai ũyũ-ĩ ũtindaga ũkĩnyinĩra rĩu-ĩ ũcommit suicide ũkue mũtumia ũyũ nĩ amenyaga rĩrĩa rĩothe moimanwo na ngai nĩ hihi nĩguo maũndũ mangĩ happen kana nĩ hinya mũno mũndũ ũnyitaine na ngai na akaregera hau kwĩgera ngero kana kũũrwo nĩ mwĩhoko kwoguo acaragia njĩra ya mũndũ ũgwĩtwo ayuvu amwerere na harĩ ũndũ a mageciria hihi ta arĩ mwaganu mageciria nĩ ta ũrĩa atumia ake rĩu amwe tũĩ mũthuri angĩkorwo na gathĩna ka mwĩrĩ nĩ onjire kũrĩ atumia nĩ tũĩ ũguo ona macaragia poison ona mũthuri ngero nĩgetha ehere atige gũkorwo na burden ĩyo ya gũtindaga akĩmũhe irio akĩmũtwara agĩkaga macio angĩ mekaga ũguo nĩ gwetha space tondũ mũthuri ũyũ ndaroimagara na nĩ aramuona ũrĩa wothe areka nĩ aramenya nĩ atukĩrĩirwo kana nĩ oimire tene rĩu makĩenda gũ create space na kweheria andũ aingĩ nĩ meciragia ũguo no nĩ ngwenda kuga ũguo tiguo hihi nĩ ingĩnyita ũhoro wa mũtumia wa ayuvu nĩkĩ no wega kũmenya hihi kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩtũmĩte oige mũthuri wake moima nĩ wĩtĩkio wake hihi watuĩkĩte weak nĩ ũndũ wa maũndũ mau mothe onete na no ngũria wĩ mũtumia harĩa ũrĩ we wĩna mũthuri ũregete he ngai aikarĩte he ngai na maũndũ nĩ mathiĩ ũrĩa mathiĩ gũtirĩ kĩ ona kĩ atĩ nyamũ ciothe cia ayuvu ngamĩra na ndigiri na ndũ na ng'ombe na ndiũĩ kana nĩ mũĩ ciarĩ ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ikũmi na ĩmwe na magana matano 11,500 animals ciothe cikĩthira na ikĩninwo na ũcio nĩ ũtonga mũnene mũno mũno ũrĩa mũtumia ũyũ arona nĩ wanangĩka na mũririkane matukũ macio ngamĩra ĩmwe thogora wayo nĩ waringaine na hihi mbeca cia kũgũra probox ũmũthĩ ciarĩ nyamũ cia bata mũno tondũ wa mawĩra marĩa ciarutaga kwoguo nĩ ũtonga warĩ mũnene na no wega kũnyita mũtumia ũyũ nĩ arona ruo rũrũ na akagiĩka no rĩrĩ njuge nĩ wĩtĩkio wake wathiĩte thĩ nĩ ũndũ wa maũndũ macio atũnganire namo kwoguo nĩ atuĩkĩte a bit discouraged no nĩ wega tũke tũrore gwathire atĩa rĩu nĩ gwakinyire handũ
mutumia one egoikaranga na Ayubu agigakua ndakwa na maundu ma maria magutuiria githomboini no agukora me mandike oguo no ni wega menye kugiika kwa Ayubu gutiari kwa mwaka omwe kana miaka iri aria matuiragia wega monaga kaingi gwakuhagiriria miaka mirongo ena na enana 48 years iria mundu gwitu Ayubu agiekire na mathina maya na nditikano ici ciothe cia maundu kumuritohera na riri ni wega turania atiriri Ayubu ya hindi iyo Ayubu muririkane araikara haria nja ya gate ni mundu uracaria nginya acaragia nyungu ikuite nigetha oe icere cia nyungu ekumuthe nacio ni mwithwa wa mwiri tondu toindo ithirire nginya afya yake ni thukire mundu gwitwo Ayubu ni anyaririkire na mutumia wake ni arugamire nake aekaga atia munyikane ni mundu uri wa thina ni andu athiniku riu ni magire gia kuria ona riria urakora arata ake magicera makageria kumuria kana Ngai wahitiirie we ugatuma maundu maya moneke we Ayubu ni kuona monire mundu ni athinikire ni agiikire no ni ngenaga ni Ayubu to ni akiraga akiuga ona kikonde kia mwiri ugaitika ni maya maitho no makeonera Jehova vururi-ini waria memwe maya maitho no makeonera Jehova tathikiriria mutumia wira wake wari wa kumwethera gia kuria koguo riu menye mario eri ni aramwethera irio ni aramwethera mai na ndeto cia gutuirio ni ikuoneka ta mutumia uyu uretwo Sitidosh wa Ayubu ni kundu athiaga nginya guthaithana aheo gia kuria ni ari atuike agietha gia kuria na hindi mwe ukandikwo gukuga ati nginya hindi imwe ni undu njuri yake yari njega muno na ya goro na thaka muno ati hindi imwe ni oririe njuri ino ri iandimayagwo ri ndiyo amiheanire ku na iki atia no gutuikaga ni acenjanirie njuri yake akienja nigetha one irio cia matuku matatu ndiũĩ kana endeirie andũ acio kana yatwarirwo kũ tondũ human hair no ũkorwo ona hĩndĩ ĩyo no yakĩhũthĩkaga tondũ ũhoro wa ũgemu no thaka ndwakĩambĩrĩria rĩu no he kaũndũ kamwe na twagĩrĩirwo gwĩtĩkia nĩ ma mũtumia ũyũ wa Ayubu atĩ gũtuĩkaga ageni arĩa mokaga arũme gũcerera mũndũ ũgwĩtwo Ayubu atĩ nĩ aikaraga akĩmagiaga mũno metĩkĩre kweheria mahiga ma nyũmba kana indo iria na mĩtĩ na andũ iria ciakomeire ciana ciake ationekana no one mĩĩrĩ yao tondũ mũririkane rĩrĩa makĩgwĩrĩirwo nĩ nyũmba na magĩkua nĩ ta gũtuĩkaga nĩ gũthikwo magĩthikirwo nĩ matirio cia nyũmba ĩyo kũguo atĩ nĩ agiaga andũ makorwo no meke kĩndũ gwĩtaga excavation na extricate kana kweheria kũruta hii mĩĩrĩ ĩyo kana kũmĩona na maitho na haha no njĩtĩkie tondũ hihi angĩkorwo ona gũtiakĩgĩire na taimu ya cedo ya gũthika mĩĩrĩ ĩyo ũrĩa hihi kwagĩrĩirwo wĩ mũciari no ũtũre wonaga harĩa nyũmba ĩrĩa yagũire ĩgĩkomera ciana ciaku ciothe ũndũ ũcio no ũikare ũkĩrurumũkaga atĩ no gũtuĩkaga Ayubu oigaga tiganai nao acio nĩ maathire na Jehova acio nĩ maathire matuinĩ nĩ mũndũ wa wĩtĩkio kũguo nĩ omagĩrĩria mũtumia wake ũguo tũrĩ o gũkũ kwa Ayubu ndĩrakuonia atĩ nĩ gwakinyire hĩndĩ haha naho no hagũtuĩrio atĩ mũtumia wake ũyũ Sitidosh hĩndĩ ĩmwe athiĩte kũrĩa athiaga kĩbarũa kana akĩruta wĩra nĩ ahotirwo ngũcia nĩ mũrimũ arĩ na afya yarĩ na thĩna na gũtuĩkaga harĩa akuĩrĩire nĩ handũ ta kiugũ-inĩ kĩa ng'ombe handũ kĩa ng'ombe agĩtungata kana akĩruta kĩbarũa na gũtuĩkaga nĩ kwacakairwo mũno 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 tondũ one na mathĩna maya mothe kũrĩ athĩni ahutagia mĩtũrĩre yao in the community arĩ ngũrũ ĩyo na ngwĩciria nĩ ũndũ wa kĩhumo kana mũthingi
wa wetikio wa nyumba yake na horo wake na Ayubu gwiciria ni andu ngoro ciao ciakitwo na igaturwo ni Ngai nginya horo wa kuiguanira tha na koguo andu aria macakaire muno ni andu aria athini theine wa community eo ya Citadel na no ya kumenya ono muthi muririkane ni wega gutiga legacy legacy uhutetie miturire ya andu toguo twikaga riria kwagia na thina na ngathi ngiraga andu thank you oringi ndonire mutumia oimite ukuraihu akarehe nginya sanitary towels kuria kanithaini nigetha iheo airitu kana ciana cia airitu cia mici iria irathinika Ngai witu arokurathima na uria ungi na aria angi amitu Ngai witu aromwika wega ni wega gwika ta mutumia uyu living a legacy behind andu manoragia kiuria giki hindi iria ungituika matuku maku ni mathira ni undu uriku mwega ungiandikwo kibao-ini gia kaburi yaku ni gutura miaka miingi ta Methusela kana hihi ni giko wekire kingihutia miturire ya andu ririkana uu niguo twitiirwo ni Ngai hari undu wa ngari riu ngwenda kwira andu na nijuo aingi ni meguthituka tondu ino ni research iria njike na ndingimikararia nitwaria uhoro wa mutumia uyu ugwitwo Citadel na nituona gukua gwake no kiuria ni giki tondu Ayubu ni egucoka muturire wake ucokererio ri na ni akagia na ihe mugwanja na iretu atatu arutaku ciana cia imaku ha niho gugite andu aingi no mathituke but ndeto cia gutuiria na narratives iria ciandikitwo iria nie njoyaga na ngamiona niyo twarana nayo ni ati Ayubu ni acokire kana ni agire na mutumia uria tungita second wife na mutumia uyu ti ungi uthikiririe wega ni Dina mwari wa Jakubu atuiria maandiko katuiria a theology thi mutuirie ona ni no nyende kuigua narratives cianyu ciothe no yakwa ino niyo njoete ndacithoma iria ciothe ndi nacio ino niyo njoete Dina uririkane rĩtwa rĩake rĩminaga judgment Dina muririkane ni uria ni anyitetwo ni Shekem ni kuririkana hĩndĩ ĩrĩa moima Mesopotamia moka kuko Palestine mena ithe na ihe cia ithe muririkane ni oetwo na uhoro wa Dina ndũcokaga kũmenyeka rĩngĩ ona mũndũ ũgwĩtwo Jakubu agĩthiĩ Misiri na mĩhĩrĩga yake na andũ ake uhoro wa Dina ni silent na haha no tũrore tuone atĩ ũyũ nĩwe mũtumia ũrĩa woirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo kana wahikĩire Ayubu na nĩkĩ gĩgũtũma hihi kũhane ta kũrahutania mũririkane Ayubu nĩ ndagwetete ũhoro wake ndaririe ũhoro wa Ayubu na Danieli na rĩangĩ ngiuga nĩ wega kũmenya atĩ Ayubu nĩ wa namba ithano generation ya gatano kuma he mũndũ gwĩtwo Iburahĩmu nĩkĩ tondũ Ayubu arĩ mũriũ wa Azare mũngĩririkana Zare ũndũ ũyũ wa Ayubu arĩ mũrũ wa Zare na Zare arĩ mũriũ ũmwe wa mũndũ ũgwĩtwo Esau na ũyũ ũkuona atĩ nyina wake kana nyina wa Ayubu nĩwe wetagwo Bosora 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 nĩkĩo ũrakora arĩ wa namba ithano generation kuma he mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu na kĩrĩa gĩatũma ngwete ũũ nĩgetha ngũrehe rĩu nguonie kĩrĩa gĩgũtũma wone mũndũ ũgwĩtwo Ayubu nĩ ekũgĩa na ciana ikũmi na ciana ici ikũmi kĩrĩa gĩtagwetagwo marĩtwa nĩ imwana ihĩĩ citikũgwetwo marĩtwa na arĩa magwetetwo nĩ airĩtu nĩgetha mũndũ ũrĩa augaga atĩ
tumia matihetu wete o Bible ini ona gatari wa rume umenye ri bana wona kaundu na nongo gutwara ikinyari ingi umenye ani mahairo gitiyo airetu aya amudu wetu Ayubu leo ne kepidi yake ya keri muririkana ni urathoma Ayubu mirongwena na igiri ukoraga gucokererio kana restoration ya mudu wetu Ayubu nironekana wega thutha wa gugieka kuguothe na mathina maria mothe agerire acokererio keiguka kindu na kingi na maundu makiagerera ciana nacio ne waici na noera kumenya ki ngaine andu no majurie niki kingi kigiria onake mutumia akihane tari gucokerio o uria akiriukio acha ona ciana ti kuriukio ciariukio ni ingi ciaheanwo na gutuikaga iretu aya thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ kuonekana gũtionekire hĩndĩ ĩyo mũndũ mũthaka akamakĩra airĩtu aya atatũ nĩa wa mbere nĩ Jemima kana Jemaima nĩwe warĩ wa mbere the mũirĩtu na Jemaima rĩminaga ndutura Jemima rĩhutanĩtie na Adaf kana ndutura na nĩ mũĩ ndutura ĩrũgamagĩrĩra thayũ na ũtheru wa na thĩinĩ nĩ kũrĩ thayũ na ũtheru wa na thĩinĩ na ũguo ĩkĩrũgamĩrĩire kenjehere hau njuge wa kerĩ nake nĩwe Kezia Kezia rĩrĩa wamuona rĩtwa rĩu rĩoimanĩte na perfume kana marashi kana maguta ma kĩrĩa plant ĩrĩa ĩtagwo cinnamon nĩguo Kezia rĩminĩte no rĩtwa rĩrĩ waigua rĩetwo ũguo nĩ rĩtwa rĩa ũigana rĩa minaga kana rĩa rũgamĩrĩire ũhoro wa airĩtu kana ladies kũigananio maũndũ na gentlemen ũguo Kezia handũ rĩa rũma kũringana nao na ũtaũku warĩo nĩ rĩahanaga tarĩ for equality wa gatatũ mũirĩtu na nĩwe wamũthia airĩtu etagwo Keren na nĩongagĩrĩrwo rĩngĩ etwo Keren Hapuk Keren Hapuk nake Keren wa mũrora kana Keren Hapuk ni meaning yarĩo nĩ ta gĩkombe gĩthondeketwo na rũhĩa rũhĩa rwa nyamũ rũhĩa rũu rwakoragwo rũkuĩte marangi marĩa mahakagwo maitho nĩ ũthaka andũ a tene airĩtu makĩhaka gũthondeka maitho nĩ monaga moni na mbũtu na andũ ciothe igĩthondekwo thikũ icio na hĩndĩ ĩyo no mekaga ũguo koguo eye paint yekagĩrwo rũhĩa-inĩ rũhana gĩkombe rũgathondekwo na hau nĩho nĩguo rĩtwa rĩrĩ rĩahanaine koguo nĩ rĩratwarana na indo cio thaka na no rĩaminaga ũhoro wa strength ũyũ nĩ Keren Hapuk nĩ kuonania nĩ arũgamĩrĩire kĩndũ gĩtagwo strength na power airĩtu aya atatũ nĩ ndakwĩra a nyũmba ya Ayubu rĩrĩa Ayubu atuĩkire restored kana nĩ arikava maũndũ make na nĩ ndĩroiga wega mweri ũyũ mwathani nĩ arajarĩria ũhoro wa recovery ngwĩciria nĩ maũndũ tũrĩkĩgweta hĩndĩ ĩngĩ but I sense mweri ũyũ wa October ndũkauoya oro ũguo ambĩrĩria ũmũthĩ Sunday ĩno ya ũmũthĩ ya mbere kũrathĩra mũtũrĩre waku ũhoro waku wa kũrecover na maũndũ marĩa ngwĩciria gũkorwo ngĩhunjia in the other services ũmũthĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ recovery kũrĩ andũ ngai akũhonia mĩtũrĩre yao mweri ũyũ kũrĩ andũ ngai aragarũra kũrĩ andũ ngai aracokeria indo na amwe ngaigua roho-inĩ indo cia goro mũno matete nĩ iracoka na nĩguo akuga airĩtu ya maciarwo athaka ũguo gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩna riri ta kĩrĩa gĩtagwo the second coming indo cia keri ta rĩu Jesu Kristo aliũka onekire ena riri gũkĩra ũrĩa mamũĩ mbere tondũ the second coming the second generation the revelation ĩrĩa ĩho nĩ atĩ kĩndũ gĩacokererio gĩũkaga kĩna riri kĩrehetwo nĩ ngai rĩu rĩ nĩ harĩ ũndũ wekĩkire na airĩtu aya atĩ ithe wao Ayubu akĩmagaĩra ũrigithathi kana ti ũrigithathi kĩndũ gĩtagwo ũgai akĩmagaĩra inheritance urithi no warĩ very contrary gũtirĩ ũndũ woneketa ta ũguo hĩndĩ ĩyo ũhoro wa airĩtu kũnengerwo indo anake nĩo maneagwo no Ayubu
ndenda kuona wĩtĩkio nĩ mwega mũno wa mũthuri ũyũ atĩ nĩ onete kũraihu mũno Kenya nĩ hĩndĩ tũrahĩtũkirie watho ũcio wa airĩtu onao makagayagĩrwo Ayubu nĩ agaĩire ake hĩndĩ ĩyo indo mũkĩririkana nĩ indo nyingĩ na nĩ indo o njega reke ndirihere hau ũhoro wa mũciĩ wa Ayubu wangaredio kana kũrĩ ũndũ ũroiga ithaa rĩrĩ nĩgetha rĩu nyingĩre nĩ ngũingĩra ũhoro wa atumia arĩa tũngĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa methali kana thimo kia tũingĩre tũrore irĩ atumia amwe me thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo no njage kũhutia othe na ngwenda kuga mũno na tirĩtwa ũgũkora rĩa mũtumia no mũtumia ũyũ aragĩrĩrio atĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo mũririkane mwandĩki ũrĩa wandĩkĩte chapta nyingĩ ibuku rĩa thimo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Suleiman aya angĩ mekuo mokĩte ta Gul na arĩa angĩ twĩtaga Lemuel na nyina wake acio nĩ marĩtie maũndũ maingĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩ no warora ibuku rĩa thimo nĩrĩo Proverbs nĩ gũkora mũtumia nĩ arĩrĩirio mũno ngwĩciria mũndũ ũgwĩtwo Suleiman nĩ ahutanĩtie na atumia ta ũrĩa mũĩ atumia ake harari arĩa mangĩtwo legal wives marĩ 700 na nĩ arĩ na thuria 300 kwoguo marĩ 1,000 ũyũ nĩ mũthuri ũgwĩtwo Suleiman kwoguo hihi akĩgweta ũhoro wa atumia nĩ arorete maũndũ maingĩ mũno mũno na nĩ agĩtũhĩgagia na ithuĩ tũkona na tũkamenya nĩ ngwenda kũgweta hihi ta Ana nĩyo ingĩenda twarĩrĩrie thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ na mũtumia ũrĩa ingĩanjia wa mbere aretwo mũtumia na gĩkũyũ mũtumia wa kĩbĩbĩ mũtumia wa kĩbĩbĩ nĩ kuga a contentious wife kana mũtumia quarrelsome mũtumia wa haro no nyende tũmũrore ũyũ no ndagakorwo hihi etĩkĩrĩtio kũingĩra thĩinĩ witũ na society citũ na thĩinĩ wa mĩciĩ na ndaikia maitho makwa na ũgĩ nĩ etĩkĩrĩtio kwoguo ũmũthĩ no wega ndĩmwarĩrĩrie nĩgetha agĩkorwo nĩwe kana nĩ ũmwĩtĩkĩrĩtie ũmenye ũrĩa ũgwĩka arerwo mũtumia contentious kana wa kĩbĩbĩ nĩ mũtumia wa ngũĩ nĩ mũtumia wa haro na nĩ mũtumia wa marakara angry na agatuĩka nĩ mũtumia complaining wa kũnegena rĩrĩa ndagwetwo ũũ nĩ mũririkane no mũhaka tũgaikara tũgĩcũthagia na karitho kangĩ atĩ mũtumia nĩ mũhiano wa kanitha mũhiki wa Kristo na nĩwe nani ono ũguo ũyũ ahana mũkristiano angĩhana ũũ nĩ thĩna mũnene mũno mũririkane aisiraeli maninĩirwo werũ-inĩ aingĩ ao nĩ ũndũ wa gũcomplain ti roho mwega hikio wothe ena mũhikania wake na nĩ wega kũmenya Proverbs 21 mũhari wa 9 ĩyo yugaga atĩ nĩ kaba gũtũũra gakona-inĩ handũ igũrũ kanyũmba mabati-inĩ kana mabarita-inĩ ũtũũre hau ũiguagĩra heho gũkĩra gũikarania nyũmba ĩmwe na mũtumia wa kĩbĩbĩ kayo nĩ ũgwatiĩ yaani mũthuri na mũtumia ta ũyũ rekei mũthĩ twarie maũndũ maya atĩ ona nĩ kaba aikarĩte na hau ũguo ehithĩte tondũ gũikarania nyũmba na mũtumia ũyũ nĩ ũgwati warora society-inĩ ũgũkora athuri aingĩ nĩ magĩire na kĩndũ gĩtagwo nyihia hwaĩ ũgakoraga nĩ aikarire handũ ona nĩkĩo mararĩra nginya maithori-inĩ irabu kwaga kũhingũrwo tũtiũ hihi kũrathiaga atĩa no nĩ ngwenda kuga mĩciĩ nĩ ĩrorwo mũno atĩ athuri ta aya ũgakora gũikarania na mũtumia tondũ rĩngĩ nĩ inegene nĩ maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ mangĩ na ndiroiga nĩ othe manegenaga gũtarĩ gĩtũmi no ũyũ wa kĩbĩbĩ nĩ kaba gũikara haraihu nake ũguo nĩguo Suleiman ũraiga ũgacoka ũgakora mũhari wa 19 tũrĩ ĩyo nĩ thimo 21 mũhari wa 19 nayo kwaiga atĩrĩrĩ ona nĩ kaba gũtũũra werũ-inĩ in the wilderness gũkĩra gũikarania na an angry woman gũikarania na mũtumia wa kĩbĩbĩ
kana murakari atereka bago ikara wero ine ni athuri igana maikarete wero ine metore ine yao tondu mena na mutumia nyumba no ahana uguo na ni ugwati munene muno muno no ne kige tumaga mutumia tosi akoro ahana uguo nejo ti counseling ndirarutana no ni wega ngeria maundu maya tondu me bible ine no kige tumaga eke ide mwire kaige mutumia gituka wa ki baby kana ne a complain na rege ona rorogo tigua ri agiciaro kana mwire tumunini kaige gukora ko kumanete na kindu gitagwo kwaga thayo wa na thini lack of inner peace tureke gwire na thini waku kungiaga thayo tigo ywa na iguru wa na thini ungiaga ona ukira andu karipuka ugaikia kiugo andu makarigwo kana nowe waria niki gitumi ni wega twihuge tondu mucii ndungirugama na muikarire ndungiikara wega angikorwo mutumia uyu contentious ni egwitikirio aikare kuo agikorwo e thiini waku we mutumia we uhikite ndagũthaitha oya ihinda ta riri na uge ni ndatua mikwa ni ngwenda mutumia uyu ime thiini wakwa nigetha njikare mutumia na mbanjega iria ngũkũhetwo thianga na kaingi thayu wa na thiini wagaga ni undu ringi mundu oima na selfish desire kana kaundu endaga ga kwiguna gakibira kana hii undu ekire na akimenywo riu ni undu wa kuprotest handu ha kunyiha egutura aikagia ciugo ana mundu tangirika ni undu wa uguo kana ringi ni mundu ubicite mogwati kuma the outside community akaga njira ya riurirwo no age thayu wana thiini ucio ni mutumia na mbemo ndagweta wa kibebe thiini wa maandiko ivuku ria thimo kana proverbs kegweta wa keri mutumia wa keri ngwenda kugweta ni mutumia imoro mutumia mwaganu mutumia mumaraya mutumia na githungu kingi ni promiscuous kana ni mundu loose ni mundu utari na mitugo miega ona hanini na mutumia ni agwetetwo muno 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 maandiko-ini actually ungirutia thimo o haria kiambiriria kana gicigo kia mbere ugigakinya nginya kuria gicigo gia ikumi no aragwetwo no aragwetwo nginya anake na arume makerwo mamwihuge muno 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 na ya mutumia uyu tiga uge ungiteithura mundu uge uguo ungiteithura mundu moko-ini make atia uyu tondu ni kirona thimo igiri mwari wa 16 roiga uge ni uguteithie we mwanake kana mundu rume uguteithie nigetha uguteithure moko-ini ma immoral woman aretwo uguo immoral woman na no ya kumenya ona kanitha muhiki wa Kristo we nani agikorwo muhiki ucio e imoro kana hana mutumia uyu ni ugwati munene muno muno ngai arotuiguira tha na arotuteithia tandu ngai na nigetha we muhonoki we mwitikia ndugaikare ta mutumia uyu uikare ta mutumia ungi ngugweta twathianga riu ri ungithii ugukora ati nginya ciugo ciake cia mutumia imoro ni iria seductive iria cia kuhenereria ni mwara ni warenaguo ona kindu giothe aracarania nakio arahuthira njira ya wara ngai witu arotuiguira tha na riri haha ni ngurora njuge niki gutuma twage kuga uma ati kaingi riria wakora maundu ta maya na thimo ithano ni roiga uguo mwari wa gatatu ati nginya iromo ciake ihana ta uki ni ta uki uraitika aithondekete uguo na motive uthaka wake ndauthondekeire undu ungi ena motive ena kajenda na nginyagia ciugo ciake kanua gake akiaria
kahana ta maguta maria mako nyorokia areto imoro kogo nikioraigua mwadiki wa thimo aroiga no ugetu ugehatora modorome kuma mokoine ma the immoral woman narere gatwe kadhine wa thimo mugwanja na mwali wa 27 ati ugerora mudu uyu kana mutumio uyu akoragwo ahana nyumba yake ikoragwo ari njira ya guthie gikuine kana kwa goma ikurukagia kwa goma kireria wacoka gicigo gia gatandatu ukora muhari wa 26 naguo koiga ati mutumia uyu uyu imoro uyu mumaraya uyu mwaganu ati ahehe njaga mundu urume agatuika ta tothi ya mugate igita urwo kwehenja agatuika tothi ya mugate ni kindu kingirio riu we ni watuika pray kana ni watuika tari kindu agwima we ni wo wimi wake riu akuriage ni oigua akurirwo muhuko ta njugu karanga ugathira tarurai mundu ringi ni mwanake ni andi kuwira mwega no aga kugera njira cia ugi njira cia ungai ahurio ni mutumia wa muthemba uyu mundu urari nginya na ngari ikaigirirwo mahiga tondu no kuheneka no guthiririkira ati agura kanyama gatikinyaga mucii ona ndangiinukia gwake no ageririe njira iyo ugwati munene muno muno the immoral woman tugerege ucio ni wakwihugwo muno turaigwa guoneke we urathikiriria nawe ugukinyirwo ni ndeto eno igereire Facebook kana nginya YouTube kana ni urajigua radio ine ni ndagũthaitha muno mutumia physically wehuge na weherere mithiire eno na mundu rumetaguo tuoka spiritually rekei tuthaithe ngai atuteithie ithuĩ ta kanitha ũhoro witũ gũkorwo tũtigwĩtanio na ũrĩa Jehova aigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli tĩ ndakuoire ngĩgũthambia ngĩgũthondeka no rĩu wanjĩtie gũthiĩ ngai-inĩ ingĩ na ũcio nĩguo Jehova etaga the religious and the spiritual adultery kana ũhũri wa ũmaraya wa kĩndũ gĩtagwo religion kana ũkanitha kana kĩndũ gĩtagwo spiritual nĩ wega kuga twĩhũge mũno mũno na njĩra ciothe both physical and spiritual mũtumia rĩu mwega nyanjĩrĩ na kũngĩra maihi no ũhutio ũmwe ũcio ũngĩ tũkarora twathianga no rĩrĩ kerĩu ndigane nacio agweta erĩ wa kĩmbĩmbĩ na ũrĩa mwaganu kĩatũrore angĩ erĩ ega nĩgetha tuone ibuku rĩa thimo twarĩa oru rĩragweta mũtumia ũngĩ ũragwetwo ibuku-inĩ rĩrĩ aretwo the wise woman mũtumia mũgĩ mũtumia rĩu haha ũgĩ nĩ waingĩra na nĩ kĩndũ kĩa goro mũno ndĩmwĩre ũgĩ wĩ bata mũno mũno na ngũririkanie ngũ-inĩ ũgĩ ti knowledge ũgĩ nĩ wisdom knowledge ĩtagwo ũmenyo andũ aingĩ nĩ mamenyaga maũndũ na njĩra cia gũthomithio thukuru na kĩrĩa kĩngĩ no ũgĩ wĩ kũraihu mũno kana nĩ ũtwaraga mũndũ haraihu mũno one mũndũ wĩna ũmenyo nĩkĩo wonaga ona andũ mathomete angĩ nĩ maprofesa na angĩ mena maũndũ maingĩ no aga ũgĩ ũmenyo ũcio ndũmũtwaraga wega no arĩgĩaga tigio na gũthĩnania na andũ ũngĩ nĩ orĩire mĩtaro na kĩrĩa kĩngĩ one no menyo mũingĩ kwoguo ũgĩ nĩ very important na ũgĩ ndĩmwĩre wega wisdom is the ability to interpret knowledge wisdom is the ability to interpret knowledge mũndũ angĩgĩa na ũmenyo wa ũndũ kĩrĩa gĩngĩmũguna rĩu nĩ agĩe na ũgĩ wa gũtaũra ũmenyo ũcio nĩgetha ũteithie
handu. Na rere mutumiwe muge theini wa thimo 19 na muhari wa mbere. Tuga ate mutumia muge akaga mucie wake. Ne akagira mucie wake no uri akirimu atharagia mucie wake na moko make. Dago tujithani hau tondu no jae gukari uhoro wa mutumia uri mukigu tondu ne ahutanite na mau mangi gugwetete. No harero uria muge akaga mucie wake waigua building a home to gwaka ate atiete ni gwaka na mahiga na mavati asha iyo ni kindu gitagwo home management ni mundu hotaga kuvanga maundu mutumia muge ucio ni ndiragweta riu haha ate the wise woman builds her house mutumia oyo athiaga nginya akahutithanio na ugeguo mwene isigo giake ndagia thimo muhari wa mbere onaguo te mutumia ucio ugwitwo uge uria wa ni yakeire nyumba na ni aicuhitie ituge ciake mugwanja piras mutumia ucio ugwitwo uge uria wama riu haha ni narrative na ni poetically ironania riu mutumia ahotithanio kana onithanio ahana uge uria wama naguo uge ucio wama warehwo mbica wone na mutumia mutumia angiuhiga na eke maundu macio no athomwo nake andu no mamuthome kana mohige na magie na uge marumiriire we tondu ki ucio uge uria wama mutumia ucio ni akire nyumba agacoka agaicuhia ituge mugwanja riu haha ni ho ngwenda gukwira waigua gwaicuhia kiu kinikio ni mundu uraruta wira na ni turi muona twathii kurora mutumia ucio ungi tondu ni ukumuona nijo andu ni metereire muno maigue ucio ungi witagwo mutumia ngatha ona ke ngumwaririria muno thiini wa programu ino no riri haha twiho mutumia umuge atuika ni aicuhitie ituge piras mugwanja agaicuhia u ni kuga atia aronania atiriri ni wrong ni mundu wina uhoti na hinya ti mutumia wa kuinainio tondu mundu wina ituge na ni mugwanja na namba mugwanja ngwiraga ni okinyaniria ni akuonania perfection na complete na ni kindu strong koguo ni mutumia wina ituge ndangienyenyeka oro uguo ndangiinainio tondu ni akiire nyumba ni ngwenda kugweta gicigo kiu gia kenda kia thimo mwari wa keri nginya wa gatano ugi uyu wama mutumia uretwo ugi uria wama ni athondekaga nginya gia kuria nio etagwo the menu of wisdom ate nginyagia ni gucagiriria andu tarora utiganu wa uyu na uria mutumia mwaganu mumaraya ni ate uria gucagiriria andu makorera no uyu ugi uria wama mutumia uyu agucagiriria andu na menu yake ya ugi ate ona ngiria ciake umaga hau uhigite uthiaga ukahota gwika maundu maku mauhotani uthiaga hau na biokagia na hinya ucio ni mutumia uyu uretwo ugi uria wama no nyende twakinya uturanie wewe mutumia naona niendete kanitha guikara atia ningwenda guikara na uge ta mutumia uretwo ugi uria wama kana hii gwenda guthukia mutumia wa kana ni undu wa ndagika citu ndirona igithiririkira ke tumuhutie nigetha ngagweta riu maundu make hindi wengi na no wega study onawe no ngutume uthie thimo 31 nigetha wone ni tukari uhoro wa mutumia uyu na aketagwo mutumia uria ngatha
kidhungu ni virtuous wife, excellent and worthy wife. Nituka murora na njira ndika ndikiru koguo ona sade gwire ora kwira ngo ndukehere mutamboine ngai witoro gocwa ngarira kiandige kuhutia uyu tondu ndambiriria ni ngutigira gatagate kana huti oro hanini na ndikwenda gutiga andu mena ciuria maundu maingi muno ingienda matwarane wega. Otherwise tukeri uhoro wa mutumia nguririkanie mwiroreri wakwa wa Facebook na muthikiriria wakwa ati turari uhoro wa kanitha we na niĩ ta muhiki na mutumia wa Kristo. Rekei Ngai atuteithie na tuhotithie na nginyagia physically ni ngwenda kuga turore maundu mothe na twitikire kuhingia uge wa kiugo kia Ngai. Love your Bible, read your Bible, study the word. Ngai aro murathima muno wa Ngai. Thank you very much. Okay, to Jehovah, to gucokeria ngatho na twaiga niwe Ngai mutui na mututeithia na muturuiri na mutuhotaniri. Kiugo giaku Ngai gicama igakira uki kiugo giaku nikiri na hinya ona gikira nyondo iria ihuraga mahiga. Biblia iroiga kiugo giaku ni kiugi ona gukira ruhiu ruria rutinagia na miena iri. Ngai witũ twagũthaitha reke twendane na kiugo gĩaku, reke gĩtwake, reke gĩtwarĩrie o mũndũ individually mũtũrĩre-inĩ wake. Ona rĩrĩa twagomana makanitha-inĩ, twagomana ngwatanĩro-inĩ, twagomana ona WhatsApp-inĩ tũgĩka Bible, Ngai witũ ndagũthaitha reke kĩarĩrie andũ individually. Kiugo gĩaku nĩ tawa wa magũrũ maitũ na nĩ ũtheri wa mĩthiĩre itũ. Ndagũthaitha kĩrathimo mweri ũyũ twambĩrĩria, Ngai witũ ndoiga nĩ mweri wa recovery. Ndahoya recovery ĩ namba 10 ĩrĩa ĩronania ũkinyanĩru na ũhingia wa matukũ. Ndagũthaitha mweri ũyũ wa 10 ũrotũma andũ aingĩ makenũke, ngoro ciao irogĩa na thayũ, irogĩa na ũhotani, o ũguo kwagĩire na restoration na recovery kwa Ayubu ona gwitũ Mwathani. Tureke tucokerio indo citũ tondũ maandĩko maroiga mũici angĩnyitwo atĩ nĩgetha aiyĩte ehũnie nda yake ndangĩũrio, no anyitwo acokagia maita mũgwanja. Ndoiga kũrĩa guothe kũiyĩtwo, kũrĩa guothe ciũrĩte, mũici ũcio aronyitĩkana arĩ we Shaitani na indo irocoka na icokerio ene. Ngai witũ nĩ ndagũcokeria ngatho na ndoiga nĩ wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ nĩ twahoya. Amen and amen. Namba yakwa nĩ 0720709625. Ngai witũ amũrathime na arĩa me itũra rĩrĩa rĩa Rũirũ rĩgwetagwo nĩ Wangarĩ harĩa ũnjiai kũrĩa Mebri. You are most welcome. Service nĩ 9:30 na ĩyo ĩngĩ nĩ 11:30 na nĩho twĩna ndeto ĩroiga you are unstoppable recovery. You are welcome. God bless you.